We wish to move towards cashless donations. Kanitha wa Gatoreki kuheana mũrũgamo mũhiũ wĩgiĩ ũteti na ũheani wa mbeca makanitha-inĩ mao. Makĩria matani ithano cia maratathi matabatie kũhũthĩka kũhithũkio mwena wa Nyamakima gũkũ Nairobi thĩinĩ wa mũngururi ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa thogora ya indo cia ngungo. Thirikari gwetha ũteithio wa ataaramu kuma bũrũri-inĩ wa South Africa mateithĩrĩrie kũruta mĩrĩĩre ĩrĩa ĩkwamĩte iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ. Njĩtagwo Mere wa Rũgũrũ, the founder wa organization yĩtagwo Lekeila Africa. Nanyitanĩra na mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa thĩinĩ wa tabarĩra mũtumia Gatha akĩaranĩria na ũmwe wa arĩa manyitĩra itemi rĩnene kũhonokia mĩoyo ya andũ hĩndĩ ya mũtino wa Solai.